Karibu sana mwĩroreri wa Mũmbi wa Gĩkũyũ TV. Nĩ thengio njokie ngatho nyingĩ nĩ ũndũ wa kwĩrorera TV itũ ya Mũmbi wa Gĩkũyũ TV na gũshare na gũcomment na kũlike. Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Maina, na mbere ya ngũmenyithĩtie marĩa maragariũra kana marĩa maratrend, nĩngĩkũhoya ũtuĩke wa gũsubscribe, kũlike, gũshare ona gũtiga comment nĩgetha tũtuĩke a kwaranĩria nawe thĩinĩ wa comment section. Ũmũthĩ ngĩkũrehera marĩa maratrend thĩinĩ wa mitandao nĩ atĩ Karen Nyamu kana bibi number 2 kana njui ya nja ya mũini wĩ gatũ wa nyĩmbo cia mũgithi wĩtagwo Samidoh, na nowe mũthuri wa Nderitu, nĩ aramũkĩrire kĩheo kuma kũrĩ Karen Nyamu. Kĩrĩa kĩrerwo nĩkĩo, Karen Nyamu aragĩrĩte kĩheo kĩrĩa kĩa goro mũno nduka-inĩ ĩyo aragĩrĩte, na kĩheo kĩu kĩrarĩ kĩa Father's Day, akĩmũ wish happy Father's Day tondũ nĩwe ithe wa ciana ciake igĩrĩ, na nĩkĩo aramũtugire na njohi ya goro mũno ya Father's Day. Andũ makeyũria atĩrĩrĩ, tondũ ye nĩ aragũrire njohi ya goro mũno ya Father's Day rĩ, ye hĩndĩ ya Mother's Day na ndatuonirie kĩrĩa amũkĩrire rĩ, kaĩ amũkĩrire kĩ? Kĩũria gĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, na tondũ mũtumia wa Samidoh arĩ kũrĩa USA mena mama boys, ye kĩheo gĩake kaĩ tũtanonio kĩheo kĩa goat wife? Icio nĩcio ciũria iria andũ marathiĩ makĩyũragia makĩrigagwo kaĩ karĩ kĩ gĩkĩ Senator witũ Karen Nyamu angĩkorwo aheirwo hĩndĩ ya Mother's Day, gĩkĩ aracokagia nakĩo ngatho kana gũcokia guoko. No o hamwe andũ aingĩ magakorwo makiuga ũyũ nĩ mwĩyonania, gũkũ nĩ kwĩyonania areyonania, tondũ njohi ya 420,000, 420,000 gũthiĩte njohi ya 420,000. Ndatuĩka wa kwĩrorera video ĩno mũthikĩrĩria kana mwĩroreri witũ. Ũngĩthikĩrĩria araugaga nimekuja kununulia mbabas pombe and I need the most expensive one, the most expensive one kwa hii duka, nataka ile most expensive one, na ndo alionyesha ile most expensive one, ndo hiyo iko hapo. It is the most expensive pombe in that kirabu. Na rĩu rĩ, angĩkorwo nĩyo njohi ĩrĩa ya goro mũno kĩrabu-inĩ gĩkĩ rĩ, he kĩũria, yes nĩtuona nĩ aneana kandi na swipe na arĩhe, o harĩa tũtoĩ kana nĩ akũrĩha kana gũgũthiĩ atĩa. No oho ũngĩrora t-shirt icio ciĩkĩrĩtwo nĩ andũ acio othe atatũ, no wone nĩ cia colour ĩmwe. Ngeyũria hihi nĩ kũgathĩrĩria maragathagĩrĩria njohi fulani, agacoka atwĩre atĩ nĩ gift ya mbabas? No kĩũria, hihi aragũrire njohi ĩno nĩgetha aiguithie Nderitu ũru tondũ ye ndanagĩkinya mbei ya njohi ta ĩno? No kĩũria. No nyende kũigua
mawoni manyu hau comment section tũtuĩke a kwaranĩria hau comment section-inĩ, njigue mawoni manyu kana mũrona ũrĩa ndĩrona kana o mũndũ ena woni wake, na njoke njuge thengiũ nĩ ũndũ wa kwĩrorera, na mũtuĩke a gũ share na gũ subscribe channel-inĩ ĩno itũ ya Mũmbi wa Gĩkũyũ TV. Thengiũ mũno eroreri aitũ. Bye, Mama. Bye. Bye, sweetie.